tuko gangari. Hĩndĩ ĩrĩa eriga kaunti-inĩ ya Bomet ũrugarĩ-inĩ wa gĩthurano kĩa 2017, mũnini wa President William Ruto atigĩrĩire nĩ ahagũra Isaac Ruto gĩturwa-inĩ gĩake kĩa gavana wa kaunti ĩyo. Na tondũ ũteti wa Kenya ndũrĩ thoni, William Ruto na Isaac Ruto rĩu marĩ hamwe. Tuko na Isaac Ruto, mutu ya Kiblogop, lakini leo tutampatia wheelbarrow awachane na mambo ya gumboot ako area. Isaac Ruto rĩu akĩingira mũgithi-inĩ ũrĩa kĩgonyi waguo nĩ William Ruto ũrĩa mareta wa hustler. Lete hii ya hustler hii. Hii mzuri. Nao atongoria angĩ arĩa maramũnyita mbaru makoerera o icokio rĩrĩ. Wewe hii kiti ni wa Kenya na hii kiti itaamuliwa na raia, na nyinyi watu ya Bomet ningetaka tushindane na nyinyi watu ya Nyeri. Munini ũcio wa president akoya mweke ũcio kwarĩria kĩhĩri kĩa mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa taũni ya Bomet, kũrĩa o rĩngĩ okĩrĩire mũrugamo wa atĩ nĩ ihinda rĩa ndũrĩrĩ iria itarĩ cia atongoria Kenya itongorie. Wanatuambia tuchague viongozi kupitia kwa lottery ama karata ya kamari. Sijui kabila hii siku gani, sijui kabila hiyo siku ingine, sijui kabila ile siku ingine. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bomet, munataka tuchague viongozi kulingana na ile mpango ya maendeleo wako nayo, ama munataka tuchague viongozi kupitia kwa kamari ya ukabila? Ruto akinyĩrĩirie atĩ bũrũri ndũrĩ na tha na ũteti wa ndũrĩrĩ, ĩndĩ kĩrĩa arongoreirie nĩ gũtigĩrĩra andũ a kĩrathi gĩa thĩ arĩa etaga hustler magakorwo thirikari-inĩ ya kĩmera gĩũkĩte. Priority saa hizi ni kushughulikia biashara ya kila Mkenya, awe ni mama mboga, awe ni ule wa kiosk, awe ni wa kinyosi ama makanga, awe ni wa bodaboda Na ya matatu na ya kiosk. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.